tondu mukui biũ igana kwa igana ri Yes. Kaingĩ na kaingĩ nĩ ũgĩkoraga atĩ rĩngĩ na rĩngĩ kanyamũ agĩka atĩa agĩtiga no mũigana wa indo nĩguo rĩu ũgĩcangagĩra ũrĩa mbara ĩgwĩka atĩa ĩgũikara na ũrĩa ĩkũigana tũindo tũnini ta rĩu ũngĩtiga nduthi hatirĩ mbara au hatirĩ mbara watiga probox ũngĩambĩrĩria rĩu gũtiga atĩ ke njunja thi twaturanĩrwo tũya tũkuoneka atĩ no tũkinyie ciringi mirioni ta 3 rĩu mbara ĩkaka atĩa ĩgakĩneneha na indo ciagĩtuĩka atĩ nĩ ciagĩkinya cia mirioni 10 gũthiĩ na mbere rĩ mbara ningĩ ĩgeka atĩa ĩgakorwo ĩigana o mirioni 10 rĩu mbara ĩthiaga na ũrĩa indo ciĩkĩte atĩa cihana na kũngĩgĩtuĩka atĩ rĩu we nawe wagĩthiĩ oro ũguo gwaku gũtirĩ mbara ũtarĩ kĩndũ ona nĩ maregaga gũgwethera mũndũ wa gũgũthika bamĩrĩ cimakagia piũ arĩa matikoo na stress atirĩ mũndũ ũngĩrutĩra athike mũndũ ũcio pastor tũrarĩtie nake araigire ndangĩoneka we kama andũ ũngĩruta wĩra ũcio nawe wakĩrĩka tekisi nĩ kĩ mũndũ niĩ ndiĩhota ndariganĩirwo nĩ mũgambo kĩrĩa ũkumbĩka mũndũ nakuaga atĩrĩrĩ tũtikĩaria na Kĩmani anengere mũndũ ũrĩa mũrata we by the way wĩtagwo Ng'ania wĩtagwo Karanja mũreke atĩ akĩmumbĩke onokorwo tũtikamwagĩra cia maguta ũcio nĩ wetĩkire tondũ nĩ arathikĩte ũrĩa mbũrũ takĩũria arĩaga akĩgũthika mũndũ arĩa acigana ũtarĩ kanyamũ ũtarĩ kĩndũ ona njukua gwakĩrwo nĩ kũringanĩrĩrio ona ithandũkũ ũkĩiguaga ũrĩa rĩroranio wataga kũmũgũrĩra ithandũkũ kana tũthime harĩa ha John ũrĩa wakĩrĩa ona ngwĩciragia atĩrĩrĩ tondũ kamaa nĩ karutĩte wĩra wa kapenta gatũthogothanĩrie kanyamũ gateme mũbariti ona ngwĩciragia ũtemwa mũbariti ũcio nĩgetha rĩrĩ ngũ icio bado still no ikahũthĩka you don't have anything. You have got nothing. Yes. Ona arĩa makũĩ arĩa matiganire nawe ciana ciaku irio ngĩkorwo they have nothing. No rĩu gwa ũringe thĩ ũcoke andũ meke mathabu kwĩ andũ mekaga mathabu makaiga ehe aikaraga kũ aikaraga harĩa aikaraga gũkũ gwĩtagwo atĩa aikaraga mwena ĩno ya Membry nĩ kwari kũu nyũmba ĩrĩa angĩkorwo agĩikara kũu Membry kĩa kũu nĩ mirioni 16 nyũmba tondũ nĩ agĩakĩte rĩ ndũ mirioni igĩta 10 na icio kana 20 so nĩ 36 naiganĩte mũndũ ũcio nĩ arabatara gũthikwo nĩ gwetherwo mũbe yathikwo wega ti mũbe yathikwo wega mũthenya ũrathiĩ kũrutwo ndimenyaga kũrĩa mamenyaga nĩ ũrarutwo mocarĩ ona ngari yake rĩrĩa yoka ya thigari na angĩkorwo nĩ ũkũrĩte bahati ũkarutwo harĩa mũikarĩte ũguo mwĩ hema-inĩ mũkĩhũrwo nĩ rugarĩ kũu ũguo mũtungatĩri harĩa akĩaria kana Euro J gĩthomo na tribute kwanja hakinya haha kũgimara kona JK yatonya no ĩkuĩte kĩ ũkĩtera koti ona ndũgathikwo mũndũ ũcio ndagathikwo na inya mũrĩ ũrĩa aneanwo ũguo rĩrĩkĩ kũneanwo ũguo ngari ĩyo ĩcokaga na mwĩrĩ ũcio nginya mocarĩ atikoragwo ũndũ ũngĩ okorwo ti ũguo mwana ta we akaciathiĩ we nani simtoa hii mwili mweke hapo kwa igari weka kwa Randirova kwa Randirova handũ ha gwĩthiĩ ũguo na haci ĩno nĩ tũkũrĩhĩte rĩ kĩrĩa kĩagĩkĩrwo haci acokio nĩyo basi weka ĩgatongorio nĩ borithi kona haci ĩgatongoria ngari ya borithi thutha rĩu mwĩrĩ waku wĩ hau wĩ gatagatĩ wa haci mwakira mũkorania nĩ ũngĩtuĩka atĩ nĩ arehe nyamũ ĩyo kambia kũrania nũ ũngĩkorwo nĩwe warehe nyamũ ĩyo ndio mũkiranĩire inyuothe kũu mũkiranĩire ũguo nũ ũngĩkorwo nĩ arehe nĩ mbũrũ kaigua gakiro kaigua ngai gakiro koria ati aretwo Naigua gĩtwo aretwo Regina nĩwe waneanire nĩ Regina nĩ magĩte mwana nake na ndareraga nĩ magĩire mwana nake kũrĩa gwakĩra kwa NIS etagwo NYS na ndareraga nĩ magĩire mwana nake kũrĩa kwa NYS na ndareraga na ndarareraga na kĩrĩa tangĩkĩyumĩria ndakiumĩria twaria ũhoro ũyũ tũthike brother tũgĩthikia ũrĩa ũngĩ matigũkĩnogia mũkui agethwo
koneka okay kirita gitamba atakire gikira ni mama Suluhu Simia Suluhu iria kirago uguo agoka amacicio mairu kamuthimira omwe riu urenda atia ndenda mwana wakwa recognition mwana ndikuona na recognition nekiro rugano-ini riu mukamuria atiri mwana wangu ena miaka igana ti mukoro muno ena miaka 38 ucio twagite nake tukuria kwa yuthi agire kwa yuthi akwire ugacokio wambe gucirwo riu okaigua ati nyumba ĩyo no yatũranirwo okorwo ti ũguo rĩ nyumba ĩyo no ĩgĩatũranirwo niĩ tũtirĩ na thĩna mangĩatũrana niĩ tũtirĩ na problem no yatũranirwo nyumba ĩyo okorwo ti ũguo rĩ mũgĩtũtigĩre kĩa inyuĩ mũkue nyumba umenye kuria mũkũmĩtwara akarehe thĩna nginya mũiguithanie ngĩrwo rĩu nĩgetha mũkĩmũhorerie mũgakĩmũria rĩu egũkĩenda atĩa kaiga we arenda recognition indo ikiunanwo rĩ akorwo ho mũriũ wĩtagwo Ndagirasi Kĩmiri ti mwana ti mwana ena mĩaka 38 atarwo thĩinĩ aingĩrio thĩinĩ wa beneficiaries arĩa magakorwo hau mbeca-inĩ icio na tũrenda kũmenya maũndũ mothe tũrenda kũmenya nginya mbeca iria mũndũ ũcio aratigire bengi atũteire tũrĩ okĩrĩani ona ndiahotire kũrĩkia wega kũu NYS ahira ihu nĩ ũndũ wake ningire handũ hega mũno ndĩyakĩte ndũraga ngirĩte njetarira mũthenya ũyũ etereire mũthuri amandũke nĩgetha ũke na kĩhoto waigua nyũmba no nginya ĩcokanĩrĩre wakiri wĩ mwega ndĩ mwega mũno Mansaimo yes how are you doing I'm doing well no tũrathigithana na life yes rĩu mũngĩkiuga ũguo andũ arĩa twĩtaga me thĩinĩ wa profession rĩ arĩa matarĩ thĩinĩ wa profession inĩ mangĩkiuga atĩa kwĩ mũndũ ũtakorwo profession inĩ nĩ kũrĩ mekua ndĩkũrũria meroni ti profession mũthuri ũyũ na itumbĩ kũrũria itumbĩ wendonaga manyitĩre makoo mamenyitĩte ona na kũmenyita ũcio nĩ wĩra by the way ũharaga ũgathiĩ ũngĩ acimaina kanjũ ikarĩa mothe na marĩa matigara makarangaga yage ũhoro atarĩ inyuĩ mwĩtagwo the landed friends na marĩgĩtarĩ na arimũ acio atarĩ andũ matagũkorwo magĩcomplain thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tondũ nginya mwĩna nyamũ iria mwĩtaga citagwo atĩ ici cianyu cia wĩra trade unions mũndũ wa meroni ndarĩ trade union thikũ ici andũ othe makĩrĩ na trade union nginya andũ a meroni rĩu tiga meroni meroni na matumbĩ maya makĩrĩa mabũirwo macakanja matirĩ na trade union ũkĩenda kũmenya trade union yao nyita ũmwe wone makiumĩra kũmũrepresent anjĩre njaga nĩ mũikaraga o mwaka mũkaiga atĩrĩ gũgũthiĩ na gũgũikara na mũkaneana nginya memoranda na iria ingĩ rĩu you guys are not supposed to complain a lot kĩrĩa mwaguo nĩ kuga kĩrĩa kĩgũtũma mũcomplain rĩ nĩ kuga andũ matirarehe macira kwanyu tondũ wetereire mũndũ akũrehere cira andũ mangĩikara matekũhĩtania ũhoro ũcio no ũmũikarĩre mũno so long as andũ no marehia andũ no maragũkorwo marehokeku na no marakũrũtana tũtingĩaga kawĩra haha aca gatingĩaga ithuĩ tũhana borithi I'm telling you mangĩhonoka othe borithi borithi nĩ ministry ng'ima nĩ yahingwo you are there because of those megũkorwo makiuna watho karibu sana asante sana reke ngwe kanya gako geithie muthikiriria nigetha tucoke tukimenye ni nako yes muthikiriria kameme ngwenda gukugeithia muthenya wa umuthi ni kahinda kangi kega twacemania nigetha tukiaranirie na tuthagumie mathomo maria tukoretwo tugithoma ni thabari ikoretwo indaihu muno na andu ni mathomete na ni tuthiite na mbere na kuhigania na nginyagia hatukinyite last week ni twarikirie kirathi na koguo tukiuga kuma muthenya o umuthi kana umuthi tugukorwo tugicokia ciũria iria andu mena cio na iria makoretwo makiuria
na nä kå rä andå ndäraiguire makiuga marakorereire tå kä rä kä rä ria nä matigä rä irwo må no nä mamicä te kä rathi må nä na koguo ngwä ciria nä magå kä batara makä å ria andå arä a mathomete arä a makä ingä rire kä rathi må thenya wa mbere tondå nä maå ndå maingä må no tå thomete so må thikä rä ria karibu sana nä getha tå twarane må thenya wa må thä na må ndå angä korwo na kä å ria no agä tå me nä getha tå kä gerie tuone kana tå kå hota gå cicokia å ngä korwo wä na kä å ria o gä othe by the way kä gemainie na maå ndå marä a tå koretwo tå kä aria å horo wa kä ndå gä tagwo magai succession å horo wa kä ndå twä taga document ici cia grants icio ciothe maå ndå macio no å rie kå hä tå kä ra 20014 nä tondå wakiri nä egå gå cokeria no gwä koretwo na maå ndå mangä maingä marä a tå ngiuga atä nä mo marĩa metagwo frequently asked questions kana FAQ katigwo njigua aigĩtwo mũkorwo mathĩna mekĩire ũrĩa makirĩire nĩ tondũ kwari ũhoro ama nĩ twarikĩrire mũno igũrũ rĩkonainie na magai maũndũ makonainie na wirũ mũndũ wĩna wirũ mũndũ ũtarĩ wirũ tũgĩũka ũguo tũtwarithĩtie ndeto ĩno nyũmba nyingĩ ũkũririkana nĩ twarĩtie maũndũ ma nginya nyũmba cingĩtuĩka atĩ nĩ ciaingĩha maringa mahana atĩa njiguaga gĩkũyũ magĩtwo maringa tũgĩũka twarĩtie ũguo maũndũ makonainie na grant icio macio mothe ngwĩciria nĩ maũndũ tũhutĩte na mbere tũhutĩtie no gũtikĩagaga rĩu maũndũ marĩa tũkiugaga atĩrĩrĩ nĩcio ciũria iria mũno andå gä koraga no marakä å ria na kä å ria kä rä a nyonete by the way andå makä å ria kä a mbere nä må ndå ngä tuä ka atä ithe na nyina nä moranirwo na må ndå å cio nä aciarirwo thä tiguo agä ciarwo na ithe na nyina rä mangä watigana ona matiahikanirie må thuri å cio agä coka agä thiä akä hikia må tumia å ngä na makĩgĩa ciana na ũhoro ũgĩthiĩ na mbere na maica magĩthiĩ na mbere mũndũ waigĩte kũnjũria kĩnjũria atĩrĩrĩ o haha ena mĩaka anjĩrie na mĩaka kĩndũ I think it was 33 mĩaka 33 na nĩ aracokire kũmenya ithe rĩu mũciari nĩ arakuire rĩu oragia atĩrĩrĩ he ũndũ tondũ nginya ithe rĩu nĩ mũthike he ũndũ he handũ angĩona ha kũingĩrĩra nĩgetha athiĩ akauge nĩ wa mũciĩ ũcio kana nĩ wa mũthirimo wa mũthuri ũcio kĩo nĩ kĩũria ndoririo haha kĩũria kĩu rĩ no nyende gũgĩcokia ndĩkĩnyitithanĩtie na kĩũria kĩngĩ ndĩrorĩtio kĩa mũtumia ũranjĩrĩte nĩ ahikĩte na makĩgĩa mwana na mũthuri wake a baby boy this baby boy thaici no mĩaka 38 this baby boy magĩcoka magĩtigana no matatiganĩte nĩ magũrĩte kĩea handũ na magaka na kĩea gĩake andĩkĩtwo rĩtwa rĩa mũthuri no mũtumia kinyagia materials na kĩ na indo ciothe imwe nĩwe wagũraga no nĩ atigwo na mũthuri nĩ acoka arehe mũtumia ũngĩ na nĩ matigana then mũthuri nĩ acoka ahurũka rĩu akoria atĩrĩrĩ haha rĩ mwana rĩ ndĩ nake wake no akĩrĩ mũnene nake mwana wake arĩ na family rĩu mwana ũyũ akoria atĩrĩrĩ no njoke kũũrĩa na mami ndahikire hau tũngĩcoka harĩa twaragia categories cia ciana twambĩrĩrie hau nĩ twaririe nĩ kũrĩ ciana iria illegitimate na nĩ kũrĩ ciana legitimated na nĩ twaririe ũhoro wa adopted children na ingĩenda kuga na njĩra ĩno watho ugĩte gatiba-inĩ atĩ mwana ena kĩhoto gĩa gũkorwo akĩenjoy kana agĩkenera parental responsibility ya aciari ake kana ena kĩhoto gĩa gũkorwo akĩrorwo akĩramatwo agĩtungatwo nĩ aciari ake arĩa mamũciarire nĩo twĩtaga biological children na watho ũgakorwo ũrĩ very clear atĩ kũramatwo gũkũ kana kĩhoto gĩkĩ kĩa mwana gĩtiratwarana kana nyina na ithe nĩ mahikanĩtie kĩhiko ti factor ya gũkorwo mwana ũyũ agĩtĩkĩrwo responsibility so long as mwana nĩoka thĩ ĩno na mwana ndaikaraga thĩ handũ agathiĩ agaikia kura
ti nä akwenda gå ciarwo nä aciari maikaraga thä makaamua the moment marehe mwana å cio thä no kumani na må thenya å rä a aciarwo aciari acierä ka nä makå hikania ka matikahikania mena responsibility ya kå rora mwana å yå nao angĩkorwo mũciari kana ithe nĩ acoka ahurũka maybe mwana ũyũ aciarwo nĩ macokire magĩtigana kana ona matigana ndahikirio responsibility ĩrĩa ĩkĩrĩtwo harĩa nĩ gatiba ndĩeheraga nĩ gũkorwo mũndũ nĩ akua kana ithe wa mwana nĩ akua kĩhoto kĩu kĩa mwana ũcio gĩthiaga na mbere nĩ tondũ ririkana hĩndĩ ĩrĩa twaragia ũhoro wa magai nĩ twaririe ũhoro wa tested na intested angĩkorwo mũndũ ũyũ akua atarĩ na will then indo ciake ciagĩrĩirwo kũgayanwo through the bloodline kũringana na thakame yake koguo mwana ũyũ ciarĩtwo nja nena thakame ya mũkui thakame ĩyo ndĩtigaga gũtuĩka ya mũkui tondũ nĩ akua thakame ĩyo ĩgũthiĩ mũrũmĩrĩire nao ũngĩririkana nĩ twaugire so long as nyina mwana ũyũ ndanahika tondu gitumi kia kuhika ni kumaanisha mwana uyu no athie adoptwo ni muthuri ungi na ni tugire adoptwo iria tugaga informal adoption ati no oya mwana ucio tari wa thakame yaku no amwitikira no ambiriria kumuramata ta mwana waku neguo the moment mwatigana na nyina mwana na ndanathia na hika koguo nyina no yo ramurera mwana uyu ndatigaga gutuika waku kana na miaka 30 kana na miaka igana na nitonete ndeto ici ikihanika especially kuri wana siasa ugakora ni kuri mundu eyumiria wa muroro guko na tari wa rika rimwe na mundu uri okuite no ni arauga uyu mundu urakuire ni baba na ni ndirenda igai no ugakora most of the time gwa confirm ati mundu ucio ni related na deceased then mundu ucio na kihoto gia kugaya tareka tume hau ndika gucia no ndaigua ta watwarithira hagiri ena kihoto gia kugaya haya kireka turania atiriri ingigituika ni hindi ndiroka na ndakimenya no njoke ngore nginya na indo ni ciaunanirwo grant ni ciaheanirwo indo ni ciagairwo wi kindu na ndo na kinyagia ndo aria magayagirwo mona ni makuire ona ni magairwo na uringi makigaya kuri undu tugaga fairo cia succession itithiraga ni ukuigua succession yathirire 90s no ni ahingurwo ni tondu agitumi kimwe kana kingi ni hari succession tayo njiriga kuona ya mundu akuire tene muno amwe ni amwe andu aria tuthomaga history ini kaigwa mu andu aria maruire wi ya ta macio no gacoka kaigwa ni kuri kamugunda kariho either ni gathiraga kioyo ni thirikari gagituika kiwanja ta kia ndege niguo no ni gutuire ngucanio ya compensation koguo succession yathirire no ngucanio no ndiathirire ukaigua miaka 20 miaka 30 ni yathira wacoka igwa thirikari yauga andu acio ni marihwo ukaigwa riu milioni 200 ni ciarekererio niguo ririkana milioni icio 200 ni part ya estate true so riu fairo athie kahingurwo nigetha indo ici igayanwo ringi now detail ikoragwo ho ni ati no ukorwo wina kihoto na riu hau niho principle ya watho iria yugaga watho uteithagiriria mundu wi mituki kana na githungu tugaga equity aids vigilant ate watho wa magoti-ini ni uteithagiriria muno mundu uri otengagira kurumirira kihoto giake niguo na nikio iguaga delay defeats justice so justice delays it's justice denied koguo ungiikarira kihoto giaku kahinda kanene muno ona watho kiendaga guguteithia no urimo ni guguteithura niguo for example angikorwo ni indo ni ciagayanwo andu ni magairwo indo ciao na mo ni mathie magaira ciana ciao nacio ciana ciao maybe imwe ni ciendirie ona gutire kindu ona gutingiririkaneka indo icio ciaumire ku niguo ona andu aria mekuo matingimenya indo icio ciagaitwo kuma kuri tondu makorire aciari ao niguo na ungikiumira thutha wa miaka 30 ri ukeuge na ngada ciaritwo guku ona andu aria urathie kwira ona matiwe mukui ucio no riu hau no hagikohe haritu muno tondu ukurutirwo icunje iciku true no guthie gutunywo
rĩngĩ ũrathiĩ kũndirwo na great grandchildren True. no gũkũrutĩrwo ha ũnengerwo haha so hau nĩho ũkoraga heragwo kĩhoto gĩgũikarĩrwo mũno nĩ kĩũraga koguo nĩ wega angĩkorwo nĩ ũra suspect kana nĩ ũrecirĩria atĩ mũndũ mũna nĩ mũciari waku the best thing kaburi ĩtanahora rĩ thiĩ wĩtie kĩhoto gĩaku kana indo itanagayanwo rĩ thiĩ wĩtie kĩhoto gĩaku. Aya ta reke twambe tũtherie haha tũraria ũhoro wa nyina ndahikire tiguo na kũngĩkinya atĩ mamu wanyu nĩ ahikire we ndũrĩ kĩndũ ũngĩkirĩma kũrĩa katiguo hathiaga mamu wanyu ahika rĩ na mwathiĩ nake kũrĩa rĩ na nĩngũkũhe sinari ĩngĩ ya kĩũria kĩu ori mamu wanyu nĩ ahika kũrĩa na nĩ athiĩ nawe yes na nĩ watiga gwĩta mũndũ ũrĩa wagũciarire baba na nĩ wambĩrĩria gwĩta mũndũ ũngĩ baba mũndũ ũyũ nĩ akũramata ona nĩ akonia kinya handũ ha kũrĩma ona nĩ akonia kinya handũ ha gwaka kana agũthomithia ona nĩ agũthomithia mũndũ ũyũ nĩ akuoya ta mwana wake ririkana haha nĩho twaugire section 3 ya watho wa succession yugaga definition ya mwana thĩinĩ wa succession ĩra include ciana iria mũndũ oire assume permanent responsibility agĩciconsider tarĩ ciake koguo the moment mũthuri ũyũ ũngĩ akuoya adopt ĩrĩa tugaga informal adoption nĩ wa lose right ya gũthiĩ gũcoka kũrĩa kwĩ biological father but now there is a twist and this is a real case now no mamu wanyu nĩ uma kũrĩa kũrĩ baba ũrĩa wagũciarire nĩoka agũtiga gwa cũcũ wanyu kũrĩ mami rĩu mami wa mamu wanyu nĩ watigwo harĩ he cũcũ na guka we nĩ acoka umagara athiĩ ahika kũndũ kũngĩ ndanathiĩ nawe we watigwo gũkũ ũreretwo nĩ cũcũ ũreretwo nĩ guka nake nĩ athiĩ ahika mwena ũrĩa ũngĩ na athiĩ agĩa ciana ingĩ no nĩ augaga nĩ arĩ mwana handũ no kinya kũrĩa ahikĩte kwĩ mũthuri ũyũ ũngĩ mũthuri ũrĩa na ndoĩ ũhoro wa mwana ũyũ ũngĩ now mwana ũyũ watigwo kũrĩ cũwe rĩ rĩu agakorwo arĩ crossroad ndaramenya kana ithe nĩ ũrĩa wa mbere kana ithe nĩ ũyũ ũhikĩtie nyina kana ithe nĩ guka nĩguo na cũwe nĩguo rĩu hau nĩ harĩa ũiguaga mũndũ kizungumkuti ndaramenya kũrĩa rĩu angĩgaya ndaramenya rĩu we nũ identity ĩrĩa nĩ confused rĩu hau nĩho ũkoraga rĩu mũndũ akĩroraga kũrĩa wĩna chances nene tondũ rĩu rĩ the moment woka gwĩ cũcũ wanyu rĩ cũcũ wanyu ti maitũ guo nĩguo guka guo ti thoguo nĩguo but nĩ makuoya ririkana cũcũ wanyu na guka wanyu nao mena ciana ciao anko na anti anko na anti nĩmo magĩrĩirwo kũgaya nĩguo no ririkana twaugire grandchildren itirĩ na right ya kũgaya their grandparents magayagĩra through their parents so ndũngĩũka uge cũcũ wanyu nĩwe thoguo na ndũngĩthiĩ kuga mũthuri ũyũ hikĩtie mamu wanyu nĩwe thoguo tondũ ndarĩ ara assume that responsibility nake ũrĩa wagũciarire nake nĩ agũteire rĩngĩ no aciarirwo na agĩthiĩ na ndangĩkũririkana nĩguo rĩu kĩrĩa gĩkoria nĩ kũ mũndũ ũyũ angĩthiĩ inheritance yake ĩmwe na ũrĩkũ nĩguo now ingĩenda gũkĩ approach na njĩra ĩno the blood relationship ĩrĩa ndĩrĩ atuĩka separated tondũ ona nyina hika ndathira na mwana ũyũ koguo mwana ũyũ no wa mũthuri ũrĩa but now rĩu challenges ĩrĩa yũkaga nĩ gũthiĩ kwĩnjia identify na mũndũ ũtarĩ kinya wa kũrecognize blood related no ndarĩ akũrecognize rĩu hau nĩ harĩa ũiguaga rĩu nĩ ũthiĩ igoti-inĩ ũrute ũira ũrĩa wĩnarĩo igoti rĩthime ũritũ wa ũira ũrĩa wĩnaguo ũragwa mwena ũrĩkũ rĩmake judgment no mũthitange mbere atakuĩte no ũthiĩ igoti-inĩ ona atakuĩte no agua gweterera akue rĩu nona thĩna nĩ ũrĩkũ ndũngĩgaya mũndũ wĩ muoyo na ndũngĩthiĩ kwambĩrĩria kwĩra mũndũ na rĩu haha nĩho predicament ĩkoragwo tondũ nĩramenya nĩwerirwo ũrĩa nĩwe thoguo no ndũngĩthiĩ ũmwĩre rĩu tondũ nderirwo we nĩwe baba rĩ ndũkĩnengere indo ciakwa nĩguo ahota gũciendia ciothe kwĩra oka kũnjĩtia indo ũthiĩ ta mwanake ũrĩa wa Bible-inĩ wabiguĩwĩre kuga rĩu indo ici tondũ no ciakwa rĩ kana rĩu nĩ ũkũnjĩkĩra list-inĩ ya ciana iria ingĩ nĩ ũkwendia ona ciana ici ingĩ gũgĩkũraga nĩguo so rĩu
nikio wonaga maundu macio maumagira mundu akua tondu ndungihota guthie kwambiriria kwenjia identify riu gakiuga riu DNA ikurwirire riu maundu macio ni maritohaga muno ni tondu wa situation na circumstances iria aciari amwe maigaga ciana ciao now imagine mundu ni aciarwo na oria aciari ake akirwo uria twamenyerete kuigua tene tithogo ni aringirwo ni rori na agikua niguo but we wagithianga uguo kijiji-ini ni wonaga he mundu mutwaranite muno kana ukerwo muhanaine ndwaga murevi ungikwira ku na to murevi anko yaku uria munini kana kwiraga mbe ukwiraga we uigua we wakura gwa Timothy we kana shogu arakara edi akwira ri we ngoma ciaku ni iria ciakora gwa Kinyuru maito gwaturaga rugaga benji gukubenda Kamau niguo so riu ukambiriria gusensi maundu ta macio nduthie kuria mamu wanyu na nduthie kuria muthee uria so now riu ukoraga riu you take your chances mundu akuari ugagithie ugagi chance kungituka ni gwikwo DNA riu DNA akionania mureririte ndiri riu hau automatically ni ugikirwo as a beneficiary tondu you are related by blood na mwana muciare ndateagwo so but riu ni ukoraga ni gukoragwo na ngucanio nyingi tondu ti andu aingi magwigwitikira uke o divide share yao na ti ciana nyingi igwitikira cigwa ati ni ciri na brother ungi itoi na riu ni igaimarire ci na family yao na no ambiria uka kuga ona nie njikirwo hau riku ni kwa haro cingihaga na ni kukoraga ri macira riu application after application oya rauga mundu ni athikurio mundu agathikurio akora mahindi mare matigarito na DNA ndengioeka niguo ukauga aca ciana ni ciekwo DNA ciana ikarega riu gakora riu ngucanio icio igoti-ini ni ciathie kahinda kanene na andu ni macira ni maikara muno igoti very good nitugukorwo tugicokereria kahinda gatari kuraya na ikorwo wina kiuria kwi wakiri gikonainie hihi na indo cianyu uria mugwika na uria mungika ati undu tanganja riu ihinda ni warire kwitukira 20014 tondu kuma hau riu muricemanagia nake na thimu no umuhurire nigetha ukimunyite kana agikwirire kuria ofisi yake kiri asante sana na nyambe ngikuririkania ikorwo wi hau na ni ubataire ni skiza tune na ndikandemwa iyo mitume kuri 23175 nguririkanie watuma gutumirwo ndumiriri kuma gwa Safaricom ire inandito makiria na oringi ni gutuma ndemwa a kuri 23175 gutuma ni free nduri kindu ukurengo wi mwega muthikiriria njitagwo Peter Gicuki chairman Top Care Lads Kenya atiriri we ukoragwo na matanya ma kugura broti ririkana mbeca ciaku nducionete na uhuthu koguo ni wega ugie na ubaciriri munene ukigura broti nikio woka office-ini cia Top Care tukunyitaga ugeni na tutanamba gugutwara mugunda tugaguthikiriria na tugagutara mitaratara iria ubataire kurumirira ukigura mugunda hari undu umwe gugutara we muigithia ndugeterere gukagura mugunda gura mugunda weterere na riu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road turakwenderia 395,000 Matune 285,000 tucerere Ruiru Greek Towers kana utuhurire thimu 0708 000 999 o ringi 0708 000 999 Top Care Lads Urumwe witu niguo hinya witu turita Gema Gikuyu Embu Meru Kamba riri nirio hinde ria guthondeka rucio ruri na ugaciru na kurehe urumwe kuri andu othe nitunyitane moko turita Gema na turumie unduire witu tuhimbirie thayu na turehe mieke iria yothe ingionekana kuri we o haria hothe uri weyandikithia umuthi kwiyandikithia hihinya *4837777# ririkana kwiyandikithia na kweruhia umemba waku no ciringi 100 tu. We interrupt this broadcast to report a young man from Kitui has become a TikTok sensation overnight. But what fueled his rise? It began when he bought a smartphone through Lipa Mdogo Mdogo. Safaricom's strong network in his village ensured his learning journey was quick and consistent. Step 2, data bundles. He started streaming, posting dances. Next thing, millions of followers.
And then came M-Pesa, smooth payments from fans, and then the brand deal's key influencer. He's living proof that Safaricom turns connection into transformation, opening a world of possibilities for every Kenyan. Over 50 million Kenyans, one network. Safaricom, popote ulipo. Asante sana nĩ mitambo-inĩ ya Kameme Kauka Mũingĩ na angĩkorwo nĩ ũkwenda gũthoma ngathĩti ya People Daily ngũririkania atĩ nĩ ũkũmĩthomera wega hau thimũ-inĩ yaku ũtarĩ na wasiwasi ũmĩthome nĩgetha ũmĩnyotoke ũmenye bũrũri waku ũrĩa wĩikaire ona nja wa bũrũri ũrĩa kũhana mĩ-download kũhĩtũkĩra Google Play Store ona kana App Store. Kameme Classifieds. Kũringana na watho na mitaratara, gavana wa Kiambu ni acagũrĩte Mercy Waithera Njoki arĩ ta Chief Officer Youth Affairs, Communication and Public Relations. Bunge ya Kiambu nĩ kũmenyithia mũingĩ na anyiti itemi marehe maoni mao megiĩ ũcagũri ũyũ. Mawoni maku no ũtũme kũrĩ Clerk, Kiambu County Assembly, PO Box 1492 00900 Kiambu, kana ũrehe Assembly Building Kiambu, kana ũtũme email kũrĩ info@kiambuassembly.go.ke. Makinya mbere ya kerĩ tarĩki 9 mweri wa 9 mwaka ũyũ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Oho mũcagũrwo nĩ abataire nĩ kũrehe original ID card, academic and professional certificate na testimonials, kũiyũria vetting questionnaires wabici ya Clerk mbere ya tarĩki 9 mweri wa 9 mwaka ũyũ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, kuoya clearance certificates kuma kũrĩ EACC, KRA, HELB, DCI na CRB. Kameme Classified. NIBS Technical College. Wi mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Muturire uria turatura urenda mundu ambitious na mundu utegukua ngoro. Nikio philosopher Bill Bradbury oigire atiri, ambitions is the path to success. Persistence is the vehicle you arrive in. As a form 4 leaver, no korwo ndwanyitire grade iria wendaga high school, no korwo uri successful in life. Goko NIBS Technical College nituririkanagia arutwo aitu ati challenges are what makes life interesting and overcoming them is what makes lives meaningful. Uri na chance ya kujoin NIBS Technical College kuthoma kothi ta catering and hotel management, food production and service, international tours and travel, hairdressing and beauty na kothi nyingi. September intake nirathie na mbere, tucerere Thika Road Campus Ruiru Kibo, ona kana Nairobi Campus Agro House Goroba ya Keri along Moi Avenue near Railways Roundabout, ona kana Ogata Rugai Campus. No tuhurire thimu 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Jitayarishe kwa non-stop adventure hapa Star Times. Kutana na heroes wapendao na jitose kwenye ulimwengu wa burudani na ujienjoy. Burudani kemkem kutoka Kids Channel za ST Kids, Jim Jam, Toonami, Da Vinci, Baby TV, CBeebies, Boing, ST Tunes na ST Kids Plus kwenye decoder yako. Yote haya kuanzia shilingi 329 kwa mwezi na aerial decoder kwenye Nyota Package, ama shilingi 549 kwa mwezi na dish decoder kwenye Nova Package. Lipia subscription yako kwa miezi miwili upate free upgrade ya bouquet ya juu. Tumia *858# kwa self service ama tupigie kupitia 0730710077 ya customer care. Hii holiday adventure inaanzia nyumbani. Star Times, furahia maisha kidijitali. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 42 Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Margarine. Onja Margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩrĩigũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja Margarine nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bites ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ etia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. Mũikari wa Githurai 45 gatano gaka twina date nawe ukoshimania na team Shanjamuka. Mwambie nimempatia wings to fry.
na team kwegangara tumesija emwe kwemwe kuma Githurai 45 Railway Grounds ni muthenya munene wa kuhingura nduka njeru ya Dama Mobile Spares niogokonegererio rwimbo ni Samido wa ithaka wa Jeni Tonya Dr. Andy Gathenke Sameirogo Gathe wa Jeri Joyce wa Mama Triza Mamake Moraya wa Jasari Lusenganga wa Jiroa Waya DJ Dibule Dada Sarah na Kufai Joene daetirie Toxic love nĩ gatano gaka tũgĩcanjamũka na tũkĩgangara ĩmwe kwa ĩmwe kuma Githurai 45 Railway Grounds haka mũngereri-inĩ tũkĩhingũra nduka njerũ ya Dama Mobile Spares Githurai branch kameme kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM kameme kayo kamoinge kameme kayo kamoinge. Asante sana ni mitambo-ini ya kameme kayo kamwe ngina guku studio twina wakiri gicuki wa nyingi niwe turathie na mbere turorete maundu matiganite na mundu raiga atiriri Vavanga wakuire mwaka wa 2020 na ni ari na shares thina wa kambuni imwe guku bururi-ini witu wa Kenya arori atiriri ni hari njira ya gutuika ati ni kwota ko inherit shares icio. Shares ni part of the estate na ni party imwe ya indo iria ciagĩrĩirwo nĩ kũgaywo. Nao ndiĩ kana baba wao atigire o shares tu. Tondũ tugaga ndũngĩbaira succession kadhaa. So succession ĩbairagwo ya indo ciothe. Koguo ndangĩthiĩ baire succession ya shares tu. Nĩagĩrĩirwo number 1 kwamba gũconfirm kana nĩ kũrĩ indo ingĩ. Angĩkorwo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tiga shares, then no athiĩ baire succession nĩ tondũ wa shares icio. Then kĩũria kĩu akĩũria ta kĩigĩtwo tarĩ owe beneficiary. Nĩtaguo. Na maita maingĩ nĩ njiguaga andũ amwe makiuga wahota kũigua rĩngĩ wahota gũthiĩ kũrĩ registrars makwĩre well angĩkorwo you are the only beneficiary thiĩ ũke na marũa ma cibũ kana maũndũ ta macio. Na then again no ũrore value. Ũringĩririkana nĩ twaugĩte nĩ kũrĩ indo citarĩ na value nene no tuĩke handled nĩ public trustee kana agent yake. Maybe wahota gũkora nĩ maũndũ ũrabatara certificate ya kuma kwĩ public trustee ũtagũtinda ũgĩthiĩ igoti-inĩ. So the best thing nĩ gũconfirm na holders ya shares icio procedure ĩrĩa mahũthagĩra. Kũrĩ matatindaga makiuga nĩ makũbatara grants icio cia igoti-inĩ. Na nĩ kũrĩ ingĩ maybe kũrĩ mũndũ wa gĩcagũrĩtwo atuĩka next of kin or something of the sort. But angĩkorwo gũtirĩ maũndũ ta macio, the best thing nĩ gũthiĩ kũbaira succession nigetha akorwo na grant but include indo ici ingĩ ciothe to shares. Okay, tareke twambe tũranie atiriri. Kana hihi harĩa agĩrĩirwo kwambĩrĩria mbere ya maũndũ mothe ona ũhoro wa grant na andũ kana ciathire ciaikũrũkire rĩ, kana hihi agĩrĩirwo kwamba gwĩtwara thĩinĩ wa kambuni ĩyo nĩgetha atarĩrio kĩrĩa mabataraga? Agĩrĩirwo kwamba gũthiĩ kũu and also gũgĩconfirm kana kinya shares icio ikĩrĩ o kuo. True. Kana nĩ ciatwarirwo kũrĩ kĩrĩa unclaimed assets yahota gũkorwo kũu. Yes. Nĩgetha athiĩ amenye kũrĩa irĩ na procedure ya gũciclaim. Tondũ procedure ya indo iria cirĩ kũrĩ unclaimed assets na procedure ya shares ici ingĩ ikoragwo the ordinary process nĩ tofauti. Koguo the first thing nĩ kwamba kũ-verify status ya indo icio na nigetha makimwa device. Angĩkorwo marabatara grant then hau no mwaka athiĩ succession way. Okay. Baba na mami makuire mwaka wa 1998 that is in 1998. Tũgĩtigwo na cũcũ wa baba nĩ aregire gũtũhe mũgũnda ingĩka atĩa? Okay, mwĩtigwo na cũcũ wa baba. Cũcũ wa baba rĩu ũcio no harĩo. Asa araiga atiriri baba na mami makuire in 1998 tũgĩtigwo na cũcũ wa baba nĩ aregire gũtũhe mũgũnda ingĩka atĩa? Ũguo ũroria rĩ, it's simple. No ndĩreciria ũrĩa arauga rĩ, ũcio nĩ cũwe nĩ nyina arenda kuga nĩ ta nyina wa ithe. Okay. Nĩ taguo ndĩreciria. No tondũ araiga baba wao na mamu wao makuire 1998. Mini agĩkorwo araiga tũgĩtigwo na cũcũ wa baba rĩ, ndĩrenda kũmenya ta hihi
tamamu wa baba wao the father side. Yes, the father side. Na nĩ aregire kũmahe mũgũnda. Aroria nĩ atĩa angĩka rĩu amũforce. Nĩ takuo aroria. Nĩ generation ĩrĩa. Nĩ takuo aroria. Ingĩmũforce atĩa? Nao kĩambĩrĩria kĩrĩa the starting point yagĩrĩirwo mũgũnda ũrĩa marenda kũheo rĩ nĩ wao. Yes. Wĩna rĩtwa rĩa guka wao kana wĩna rĩtwa rĩa cũwe. Angĩkorwo mũgũnda wĩna rĩtwa rĩa guka wao ona cũwe ndangĩmahe. Ona akĩendaga kũmahe ndarĩ na hinya wa kũmahe tondũ no mũhaka nake athitange gĩkuũ gĩa mũthuriwe nĩgetha nake oke agaĩre ciana ciake. Ririkana point ĩrĩa tũkugĩte grandchildren itingĩgaya from grandparents direct. Cigũthiĩ through the parents. Koguo angĩkorwo mũgũnda ũyũ wĩ rĩtwa-inĩ rĩa cũwe gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩka tiga gũgĩeterera cũwe akĩnyũrie nĩguo aringe thĩ rĩu akĩringa thĩ rĩ mathiĩ through the father. Now that means nĩ magũkorwo mabatarĩte grant ya ithe nĩgetha ĩkamateithĩrĩria kũhota kũrũngama thĩinĩ wa succession ya cũwe. Now angĩkorwo rĩgĩ thĩinĩ wa property o kana mũgũnda ũcio wĩ rĩtwa-inĩ rĩa guka wao then magĩrĩirwo gũkorwo magĩthitanga gĩkuũ kĩa guka wao na the first person in priority nĩ cũcũ wao nĩguo. Koguo rĩu haha angĩkorwo cũcũ wao ndarĩ na mĩtũkĩ ya gũkorwo magĩthiĩ gũthitanga gĩkuũ then rĩu no makĩgeria gũthiĩ through citation process ĩrĩa makiuga rĩu rĩ aciari nĩ makuire ithuĩ nĩ twagĩtigirwo cũcũ nake rĩ ndarakĩenda gũgĩthiĩ gũthitanga gĩkuũ na nĩ gĩikarire rĩu agĩtwo nĩgetha uge nĩkĩ gĩkũgiria athiĩ athitange gĩkuũ na angĩkorwo ndagwĩtĩkĩra makiuge maheo rũtha ta beneficiaries a mami wa ithe metĩkĩrio gũkorwo maki overtake cũcũ wao as persons in priority. Haya koguo tũkiuge cũcũ wao ndarĩ na haraka. Cũcũ wao aciari makuire tene mũno na cũcũ rĩ arĩ oho no ndarĩ na ihenya. Cũwe nĩ ũkona ta gũkorwo na ihenya tũrakĩenda mĩgũnda na kĩ ndarenda taito we arĩ sawa. Yes, so no mathire rĩu through gacĩra kau either mathiĩ through citation angĩkorwo mũgũnda nĩ wa gukawe no angĩkorwo mũgũnda wĩna rĩtwa rĩa cũwe rĩho no mũhaka makiũmĩrĩrie nginyagia hĩndĩ ĩrĩa rĩu agakĩmagaĩra voluntary arĩika marĩ ruta fairo yake. Is there any danger in a child inheriting from his biological father and from the father who adopted him when his mother married another man? Well, watho ugĩte ndũngĩgaya kweri nĩguo no angĩkorwo erĩ nĩ marenda gũkũhe rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe kĩheo gĩtikĩregagwo na especially ona angĩkorwo mũndũ nĩ atigire will akiuga na angĩkorwo nĩ mwathire na kũrĩa family ĩrĩa ĩngĩ you are still my son or you are still my daughter na will-inĩ nĩ ũgakĩheo kĩndũ tiga rĩu ũkiugire ndũrenda renounce that gift then gift ĩyo no akĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩnengerwo tondũ tũgire watho ndũingagĩrĩra handũ andũ metĩkĩrĩtie koguo so long as hena ũiguithanio then watho ndũngĩũka uge atĩ ndũngĩ benefit kweri angĩkorwo erĩ matirĩ na thĩna wa ku benefit then you can benefit. Okay. I have a son whose mother got married to another man and his names were put E in his birth certificate. Can he legally inherit from me if help me out of my own will? Can that be used against my estate if I if I help me out of my own will? Can that be used against my estate? How did I need that? No, I have a son whose mother got married to another man and his names were put in his birth certificate. Can he legally inherit from me? So ũyũ nĩ mwana wa ciarwo nyina nake athii ahikio nĩ mũndũ ũngĩ na macenjia kinya birth certificate yekĩrwo rĩtwa rĩa ithe wa mwana ũrĩa ũngĩ. Now that's a classic case area ya adoption. That child has already been adopted. Na gũcenjia birth certificate nĩ kuonania one element ya permanency ya responsibility. Koguo mwana ũrĩa ndangĩcoka acoke na kũrĩa ambĩrĩrie gwetherera the blood relationship tondũ rĩu onao nĩ matinirie rũrigi rũrĩa rwa maconnectĩte so rĩu no agĩthire mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo mũndũ ũngĩ nake ũrauga our shamba succession has been delayed since 1994. What right step can I take to get our titles? They keep going to the surveyor instead of going to the lawyer. Mũndũ ũrauga ũguo
Dinanyita kiuria kiu aiga succession yao ri tondu auga succession then yaria ndeto cia transfer ndithetwo kuma 1994 na riu hau ha succession nagithitwo nginya haiko no horo wa grants na andu angikorwo ni makinyite ndeto cia survey kumaanisha succession yathirire tondu the moment grant yaumere tugire certificate of confirmation of grant ni ikoragwo na schedule ya kuonania uria indo icio ciagĩrĩirwo ni kugayo. Now angikorwo schedule ni yaumire na ni kuri property ciagĩrĩirwo gukorwo ikigayanio hau niho survey ingagirira. Koguo tuge no korwo he mundu uramakungia wa mageririe ka micege kana maregete kuruta mbeca cia title no korirwo ni uguo. Haya. Hi, if one son out of 10 children of a deceased person refuses to take part in succession process, what happens? That is, can the process continue without him? Yes. Riu etutware kirathi kia last week. Nikio kiu. Haria twaragia ndeto cia citation. Yes. Kana hindi iria mundu mwe ni arega go cooperate at whichever stage. Togira ni hari consent ifatarikanaga hindi iria andu marathi go confirm mundu urio wagirwo guteka administrator. Yes. Na ni togira mundu angikorwo ndaraiguithaniria na aciangi na niaga go sign a consent no afaire objection nigetha thikiririo ni igoti na igoti ria amwe. Angikorwo ni confirmation mundu ucio no afaire protest angikorwo ndana sign consent ya kuga ni iguithaniria na indo ria ciagĩrĩirwo ni kugayo. But now ni gukora mundu ungi ndara sign consent ndara file objection na ndara cooperate akirite uguo, then how igoti no rimwite no rimucamo nigetha aheane niki kiragiria asaine kana state position yake na ni hoto ugire citation ni yokaga nigetha iteithiririe igoti kuhe mundu uyu an opportunity ya kwijiereza. Now agigitwo ni igoti acoke arege guka, most of the time ni ukoraga citation ni maugite wagiriro guthi igoti-ini kana ko respond kuri got within 15 days. Yes. Now within that timelines do na respond then igot ritingigitura rinyitite ando yagimiteka nirigugiretekiria mathie na mbere. Yes. No mundu uyu warega gu cooperate ndakwaga kuinclude thina wa list ya beneficiary tondu non cooperation yake tikuga ni atiga gutuika beneficiary. Koguo kugairwo no arigairwo the only issue ni ahota kugairwo indo iria tarenda kana indo atakuiguithaniria nacio na ngikorwo ni ahetwo kanya nigoti no riage ningi guka kumuthikiriria ngiuka gu complain. Koguo but it's good kumuhe opportunity yo ya guka kwijiereza angikimite cover kana arege then riu agikiore na consequences. Reke tucokie giki interesting na tugicokie na ihenya muno ni undu wa time. But is an interesting question. Irorio ni Sir Nixon Borwa ndugire kuma kuria Kidaruma. Aroria muthuri angigaira ihe ciake mugunda na kanuari. No nie mundu haria egwakari. Akua gucoke gukorwo kwina will ina ciana igiri kungicoka guthia atia hau. Mundu ni agaira imwana ciake. Ni acira we kinya haria. We wake haria. Na we wake haria. We na mungaire uthio ithanga wake ku. Then ugacoka kwandikwo will. Ni kwina will riu. Na will ino icoke comoke na ciana igiri cia nyoka bi. Mutaroi. Na will ino no wandika. Ndecire royo gukorwo na will. Eni. Tondu kiria watho ugite atiriri. Ungiheana oral will. Ririkana oral will taugire ni time limit. Neguo. Wamiheana no muhaka ukue within 3 months. That is not negotiable. Koguo riu hatire na will. Angikoro aheanire indo ici agicoka agigitura miaka ingi kibao. Na niguthiaga uguo. Yes. Agicoka agithia kiandika will. Watho ugite ungiheana oral will ucoke uthie wandike written will. Yes. Written will supersedaga the oral will. Koguo oral will iria waheanite ithiragira haria wandikira written will. Na mungikorwo na issue na ciana ici ingi cioka ri no mugithie mu challenge will iyo igoti-ini riu formality iria ciakiandikitwo ri to cikiroroka ni ciarumirirwo nigetha gwituike will ino ni njega kana ti njega. Neguo. Haya, tareke mam ameoleka lakini amekufa. Kwao kuna shamba ya guka. Na anko anasema ni yake yote. Je, niko na haki ya kupewa sehemu ya mam? Yes, ako na haki. Todo again constitution you get equality of all.
na gutire muthutukanio wa mwana ona uriku kana ni muiretu kana ni mwanake kana ni muhiku kana ti muhiku neguo na tore tugire ciana ciothe cina kioto gia kugaya indo cia ciari yao na tiga ciana icio ciugire ithu turi ahiku tutikwenda ciena right ya kugaya ta ciana iria ingi itigitwo kuria koguo ni kumaanisha airetu aria mahikite mena equal right ya kugaya tanake aria matigire kuria koguo hatire tofauti so the only issue ni ati tondu matire na direct right no muhaka mabe mathitange gikuo kia mamu wao nigetha riu mathie na grant ya nyina riu mathie on the basis ya grant yo riu nigethie matiguthie gwetia ta grandchildren maguthie gwetia ta nyina otherwise ankori ona ni aukimaingatithia anko ne akumoni ohoro tondu anko aya agikuyu ri waja magikorwo maumite kaunti njui ri acio matiendaga itheru mata guthoma mukonyo acio matiendaga itheru emuraiga atiri niko na 35 years my mom was married na wakaachana na babangu akiwa na mimba yangu my mom alienda na akaoleka mahali pengine na akaenda na sisi tulichukua kitambulisho na huyo mzee but nasikianga kupenda huyu baba yangu mzazi naweza anzia wapi ama naweza pata mali kutoka kwake na jia gani na bado alioa bibi mwingine na wakapata watoto nao riu ri uyo ni ageirwo no agithia giciarirwo kwa mundu ungi ndatiguo but now oyo ngi waciarirwo ri ni akimuoire again riu nitakiuria kiria tugucoketie so ni adoptirwo akiheo kinya ID na ritwa ria muthuri uyu so that means by the time aroya kibandi ni athomithitio ni agurirwo nguo so riu ni atige guchuzi ithe hindi ria akurire riu gucia no gikie ritho mwana uria ukiona mwana uria naguo ona kuria kurathe ndu kirora kuria ningi mugate ohakitwo thiage ni wikia ritho ukirora mwana uria ti kuru guko ni tuoma muno ikiundu kia muthemba ucio asante sana wakiri heana namba na nigetha ukiuganire uhoro na muthikiriria nigakoretwo ge kahinda kega muno ga guthoma na kwarahuka meciria na ndaiguite mundu akiuga ati ona thubu ni uhumukagwo na ndacokia ngatho muno ni kuheo kanya gaka na kwaraniria na muthikiriria na ukigia na opportunity ya give back to the society. Very good. You are a very good teacher by the way. Thank you. Ndigwiciria korwo ni uthomithagia kirathi giaku no kigwo. I doubt. Asante sana. So thank you muno kuri Kameme na muthikiriria ni tundu gwituika murutwo mwega na ugikorwo akirumirira. Actually he muthuri rahuriire aranjira we aikaraga thi na karatathi niguo kirathi akoya noti nigetha ndakanariganirwo na ni andu aingi maiguite makoretwo magika uguo na ndikimere maundu ma information ino yothe kirio mitandao-ini magithie Kameme magithie social media ciakwa ni magukihota guikorwo magicokera maundu macio nigetha haria mundu atakorereirie agithome namba yakwa ni 0727 059 050 0727 059 050. Asante sana. Thank you very much. Wena hinda riega twakubatara ri ni turamenya hari uri. Asante sana. Asante no geithia ndu akwanyu na ugie no tukomwa. Ona inyetaguo. Thank you very much. Asante.